Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake nithĩnjĩro kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo athikĩrĩria othe a Jambo Radio Network kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, na gacoka Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha, agatwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩhunjia mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maya. Ngwenda tũhoe o harĩ ũrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũtũnyitithanĩtie na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Nĩ wega nĩ tondũ wa gatarũ gaka ũtũhete thĩinĩ wa Jambo Radio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maiguire tha na arĩa metĩkĩririe gũkorwo tũkĩaria kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria cia andũ a Ngai arĩa magĩte mwĩhoko. Magĩa na mwĩhoko, magĩa na gĩkeno, Ngai witũ akamarathima na akameka maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mathikagĩrĩria mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, marĩ state itiganĩte, ona marĩ thĩ ĩno ya Ngai, mabũrũri matiganĩte, ona matũũra matiganĩte. Ngaria kĩrathimo kũrĩ matũ mothe metĩkagĩra na mendaga kũigua mũgambo wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ hinya na ũnene waku. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru nĩrĩo tũgũtũũra tũinamĩrĩire we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwambararia, tũkĩigua mũgambo waku tũtongorie Mwathani, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma thĩ reke mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ magongona ma ndaimono reke mohorwo. Arĩa marĩ mawaganu-inĩ reke matigane na mawaganu, moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ ndagĩka ici wanjĩtĩkĩria ngorwo ngiuga wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ndĩna thayũ na ndĩmũhonokie na ngatherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, na ningatua matua mega na matheru ma kũnyiha na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa nyũmba itũ ya Theophilus TV, nĩkuo ndĩranyitanĩra na andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri wa Amerika, na tũnyitanagĩra nawe ngaingĩra channel-inĩ yakwa ya YouTube, ngaingĩra Facebook-inĩ, na ngetĩkĩrio ona kĩgongona-inĩ na Theophilus TV, othe tũgakorwo tũnyitanĩire hamwe, arata aitũ arĩa othe marĩ mĩtandao-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 11, na nĩ kiugo kĩega kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndari 11 na gĩthũngũ nĩ kuga Numbers chapter number 11 verse 23. Numbers chapter number 11 verse 23. Ndari 11 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 23. Mwĩ karibu sana tũigue kiugo kĩa Ngai. Nake Jehova agĩkĩũria Musa atĩrĩ, anga hinya wa guoko kwa Jehova nĩ ũkĩnyihĩte? Rĩu nĩ ũgũkĩona kana kiugo kĩrĩa ngwĩrĩte nĩ gĩkahingio kana gĩtikahingio. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai witũ amũrathime ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩenda kwaria ũhoro wa guoko kwa Jehova. Ngai witũ rĩrĩa atongoragia ndungata yake Musa, ĩkĩrĩithia na ĩgĩtongoria kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli, Musa nĩ akinyaga handũ akona ta ategũtoria. Musa nĩ akinyaga handũ akona ta ategũtobora. Musa nĩ akinyaga handũ akanogota ũrĩa nawe wananoga. Musa nĩ akinyaga handũ akagonderera o ta ũrĩa nawe wanagonderera.
na Musa akona ta gutari hinya wikuo, Musa akona ta gutari uhoti wikuo, Musa akona ta gutari uhotani wikuo, na akona ta Ngai ariganĩirwo nĩ kĩrĩndĩ gĩake gĩa Isiraeli. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Musa agĩkĩũrio nĩ Ngai, anga ũkuona hinya wakwa to kĩnyihĩte? Ariũ na arĩ a ithe witũ, anga nĩ mũgũikara ta mũriganĩirwo Ngai witũ hinya wake nĩ ũnyihanyihĩte? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, anga nĩ mũrathiĩ mũkariganĩrwo na mũkona Jehova ta atarĩ kuo? Athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, anga nĩ mũrona ũhoti wanyu tarĩ guo wĩna hinya na tarĩ guo ũngĩtoria mbara iria irĩ kuo? Guoko kwa Ngai witũ nĩkuo kũrĩ na ũhoti, guoko kwa Ngai witũ nĩkuo kũrĩ na ũhotani. Anga nĩ ũkinyĩte handũ mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi ũkehoka hinya wa indo ciaku? Anga nĩ ũkinyĩte handũ ũkehoka gĩthomo gĩaku? Anga nĩ ũkinyĩte handũ ũkehoka mĩgũnda yaku na mbeca ciaku? Ririkana nĩ harĩ guoko kwĩ igũrũ rĩaku, na guoko gũkũ nĩ kũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ kũrĩ ũhoti mũingĩ, na nĩ guoko gũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Gwatoranĩirie Musa bũrũri-inĩ wa Misiri, gũkĩmũtoranĩria moko-inĩ ma mũhoi mĩhianano ũrĩa warĩ mũthamaki wa mahinda macio. Ngai ndainainirio nĩ ũkaru wa Firaũni, Ngai ndainainirio nĩ thahabu cia Firaũni, Ngai ndamakirio nĩ ũtonga wa Firaũni, ona ndainainirio nĩ ũhoi wa mĩhianano wake. Nĩamenyaga ngai cia Firaũni nĩ tũhũ, na nĩamenyaga ũtonga wa Firaũni nĩ wa gũthira. No kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Musa nĩ gĩatoranagia na gũtirĩ hĩndĩ gĩatoragio. Nake Jehova agĩkĩũria Musa atĩrĩ, anga hinya wa guoko gwakwa ũrona to nyihanyihĩte? Anga nĩ ũrona ta itangĩhota gũgũkĩria rũĩ rũrũ? Anga nĩ ũrona ta itangĩhota kuohora Mũisiraeli moko-inĩ ma Mũmisiri? Anga nĩ ũrona ta itarĩ ũndũ ingĩka? Mũndũ ũyũ wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndĩrenda gũkũmenyithia ndũkae gũikara ũrigĩtwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No menya nĩ Ngai ũrarũĩrĩra kĩgongona gĩake, menya nĩ Ngai ũrarũĩrĩra kiugo gĩake. Arĩa othe mehithanĩtie wĩra-inĩ wa ũrĩa mũtheru, Ngai witũ nĩ egũka manĩke nĩ tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ egũka marutũrũre, na Ngai atũtigithũkanie na hoi mĩhianano arĩa mehithĩte wĩra-inĩ wa ũrĩa mũtheru mũno, na arĩa mehithĩte wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ mehithĩte mbeca-inĩ ciao, ona matingĩhutĩka nĩ thirikari, ona matingĩnyitwo. Nĩ kũrĩ mehithĩte maũndũ-inĩ mao nĩ tondũ nĩ moaine na mũnene fulani. No nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki ũtekũnyuanĩra cai metha-inĩ ĩmwe nawe. Nĩ kũrĩ mũnene wa nene ũtekũrĩanĩra ranji nawe. Nĩ kũrĩ mwene ũhoti na mweranĩri na mwene thayũ ũtegũtwarana hamwe nawe nĩgetha ũmũnengere mbaca ya rendi kana ya burauni. Ũyũ ndarahakwo nĩ mũndũ, ũyũ ndaracenjio meciria make nĩ mũndũ, ũyũ ndaragarũrũka na ndegũtigithĩria kũruta wĩra, na nĩwe Ngai mwene ũhoti, nĩwe Ngai mwene hinya. Akĩũria Musa, Musa, anga hinya wa guoko gwakwa ũrona ta ũkĩnyihĩte? Anga nĩ ũriganĩirwo nĩ niĩ Musa? Anga rĩu nĩ ũgũkĩona kana kiugo kĩrĩa ngwĩrĩte gĩtiĩhingio? Anga nĩ ũrona ta itekũhingia uge wakwa? Anga nĩ ũrona ta itegũkwarĩrĩria? Kũrĩ moko ma Firaũni matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti. We Ngai ũtũũraga muoyo, twarĩrĩrie kũrĩ moko ma Firaũni, twarĩrĩrie kũrĩ moko ma hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa aganu, tũtigithũkanie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩno ĩnyararĩte kiugo gĩaku na ĩgakĩagĩra kĩene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na thĩ yothe handũ yarũma nĩ tondũ nĩ ya Ngai. Na ndĩrathoma thĩinĩ wa Ndari 11
kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 23 ngĩkũririkania guoko kwa Jehova gũtinyihĩte ona hanini. Guoko kwa mũndũ no kwage gũgũkinyĩra, no guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti no gũkũruta wĩ harĩa ũrĩ. Guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya gũtirĩ hĩndĩ gũgũcenjia kana kũgarũrũke. Guoko kwa Ngai ũrĩa ũtũranagia mbara gũtitigithĩirie kũng'aũrania mĩhianano yothe, gũtitigithĩirie kũng'aũrania wĩra wa ndaimono, na guoko gũkũ no gũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ ũrĩ o harĩa ũrĩ, tiga kũigua kĩũrwo nĩ hinya, tiga kũigua tarĩ na gĩkeno, tiga kũigua tarĩ na mwĩhoko. Menya guoko kwa Ngai witũ kwĩ igũrũ rĩaku, menya guoko kwa Ngai witũ nĩ gũgũkũhotanĩra. Ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa ciana ciaku gũthinĩkanio, nĩ tondũ wa maũndũ maku gũthinĩkanio, anga nĩ wariganĩrwo. Guoko kwa Ngai gũtinyihĩirwo nĩ ũhoti, anga nĩ wariganĩrwo. Guoko kwa Ngai gũtinyihĩirwo nĩ hinya. Tiga gũikara ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tiga gũthiĩ gũcaria kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ, tiga kũingĩra nyũmba cia ũhoi wa mĩhianano atĩ nĩgetha ũthiĩ ũkahoya ũteithio kuo. Ririkana guoko kwa Ngai, guoko kwa ũhotani kũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai akĩra Musa, guoko gwakwa gũtinyihagĩrwo, guoko gwakwa gũtitũragio nĩ mbara, guoko gwakwa gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwaga ũhoti. Ũguo wĩhoke guoko kwa Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aroneneha muno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwega muno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho ndĩna thayũ wa Mwathani na ngarahũrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ tũranyitanĩra nao marĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩ kũrĩ andũ tũnyitanĩire nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩndĩretĩkia ndoima haha no kuo tũgũthiĩ. Nĩ kuona ndona mathaa nĩ mekũrĩra njĩra-inĩ mũno ngĩgakinya, mathaa makorwo mathiĩte mũno. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkorwo ho maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Rekei tũhoe na tũnyitanĩre hamwe na arĩa me kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, arĩa tũranyitanĩra nao mahoya. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani,
na o harĩ ũrĩ ũigua ũkĩgoca Ngai. Ndacererwo hanini ndona mathaa macio nĩ megũthiĩ mũno, na ndona nĩ wega tũhoere gũkũ handũ ha gũgĩteanga mathaa maingĩ. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria meciria makwa na thakame ya Gatũrũme, ndatheria ngoro ĩno yakwa na thakame ya Gatũrũme, ndatheria mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame ya Gatũrũme. Ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ mũthenya wothe. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrũĩrĩire wĩra ũyũ no ũhotanĩire Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete Mwathani, ũrĩa tũranyitanĩra na ndungata ciaku marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ. Jehova, tũgĩtwarithia na mbere wĩra ũrĩa twĩhokeire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa tũranyitanĩra nao arĩa me Njatha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa twĩ gũkũ studio, ndaria kĩrathimo. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndaria kĩrathimo. Arĩa marĩ thĩinĩ wa online, ndaria kĩrathimo. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kũndũ gũtiganĩte, ndaria kĩrathimo. Thani ciaku no tugi nĩ waku, we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mahoya-inĩ na tũrĩ ũtungata-inĩ, nĩgetha Ngai ũtũgitĩre, ũtũrũĩrĩre na ũtũmenyerere. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũhithe wĩra-inĩ waku Ngai, na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twahoya ũtindanie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũtinda gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ. Tindania na ithuĩ Mwathani. Arĩa megũka othe nĩ ndamohora, na arĩa tũgũtindania nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ tũkũnyitĩrĩra na program ciothe o ũrĩa ithiaga tũrĩ mahoya-inĩ. Tũnyitĩrĩre na program ya mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ona ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, program ciothe igũthiĩra ũrĩa ciagĩrĩire Njatha-inĩ. Ndaciga moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũtongoria arĩa othe megũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ makĩruta wĩra waku. Jehova, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Nĩ thengiũ Jesũ, we ũheaga andũ aku ũũgĩ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ruci Jehova amukira gitio kuma ngoro-ini citũ Jehova amukira gũbarario Mwathani na gũtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũroiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene ma rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte igũrũ wa marĩtwa mothe Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani we Mwathani nĩ wambararĩte igũrũ mũno Jehova we wombire nginya itugĩ cia thĩ Mwathani we wombire indo ciothe Mwathani na hinya wa kanua gaku Jehova na ndwombirwo nĩ mũndũ wothe Jehova gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa ũtaũku wa kũrĩa woimire Jesu nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mũnene igũrũ wa indo ciothe Mwathani we ũtombirwo Mwathani wombire indo ciothe rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku Mwathani rĩambarare igũrũ wa marĩtwa marĩa mangĩ mothe twakwambararie mbere ya ndũrĩrĩ Mwathani twakwambararie igũrũ wa indo ciothe Jehova tũiga Mwathani mwĩro witũ na maũndũ marĩa matũgiragĩrĩria tũkwambararie kando Mwathani tũwĩre atĩ wĩ mũtheru Mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita igũrũ na thĩ kũiyũra riri waku Jehova tũranĩra tũkoiga hosana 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 we Ngai wĩ igũrũ mũno kũrathimwo nĩwe Mwathani kwambarario nĩwe gũtĩo nĩwe Jehova rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩtĩĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũtĩĩa Mwathani na ngoro citũ nĩ tũragũtĩĩa na meciria maitũ na mĩoyo itũ nĩ tũragũtĩĩa na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ Jehova tũgĩkwĩra wĩ Ngai mũnene Mwathani nĩ tũkwendete Jehova nĩ tũgũtĩĩte Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova wambarare ngoro-inĩ citũ Mwathani wambarare thĩinĩ witũ mĩndĩ na mĩndĩ Jehova ngoro citũ itũũre ikoete ũgooci ngoro citũ citũũre ikonyoteire ngoro citũ citũũre ikwambararĩtie thikũ ciothe ũtukũ mothe ma mĩoyo itũ Jehova tondũ Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno nĩ wega nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere kũrĩa njetha-inĩ no twĩ live thĩinĩ wa studio nĩgetha nĩ tũgũthiĩ tũnyitane nao na nĩgetha tũhũthie maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nyamũ ĩno nĩ ĩrandirĩrĩe mũno, TV ĩno nĩ ĩrandirĩrĩe mũno, ngwĩciria kwĩna maũndũ mekũbatara kũrorwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 26 na nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 na nĩgetha twarie maũndũ marĩa marĩ ho, maũndũ marĩa twarĩtie ngũhighlightĩre nĩgetha ũnyite na ũririkane, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩothe rĩtwaranĩte na maũndũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ, rĩtwaranĩte na maũndũ marĩa tũrona igongona-inĩ, rĩtwaranĩte na maũndũ marĩa tũraigua, na maũndũ macio mothe magakorwo marĩ mega, maũndũ macio mothe magakorwo magĩtũruta na magĩtũthomithia, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na no nyende ũndirikanie twĩrĩgĩte gũthoma Jeremia cigana na tũkinyĩte ha, no niĩ ndacoka Jeremia 26 kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ndĩmũririkanie ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma na ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria
na ũrĩa tũkoretwo tũkiuga maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Na nĩngorete twĩna andũ ogĩ, nĩ kũrĩ andũ marakomentire marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na maranjĩra kuma twambĩrĩria gũthoma ibuku rĩa Jeremia nĩ monete maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, magataũkwo nĩ ũhoro wa nabii thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, na magataũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno na makamamenya. Ngagoca Ngai wa igũrũ na ngambararia Ngai wa igũrũ, tondũ ũcio nĩguo wendi wakwa, andũ othe makorwo magĩtaũkwo nĩ maũndũ, andũ othe makorwo magĩtaũkwo nĩ miugĩre na mĩarĩrie, nĩ mĩonere, nĩ mĩiguĩre, na mwakorwo mũgĩtaũkwo nĩ maũndũ, ngakorwo ngĩmenya Ngai witũ nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndona nĩ twerwo nĩ George Kĩari nĩ Jeremia 26 kamũra-inĩ ga 10, nĩkĩo ndoiga niĩ ngũcoka na thutha hanini kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ngũririkanie. Mwathani arogocwo. Thĩna ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ, maruo marĩa mekuo nĩ tondũ andũ nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, andũ nĩ maregete Ngai, na andũ magetĩkia mĩhianano. Andũ maretĩkia roho ũrĩa ũragũragia maroho, na andũ magetĩkia diviners, andũ magetĩkia anabii a mathara, na ndakwĩrire thĩna nĩ kuga ona anabii a mathara matiretĩkĩra nĩ anabii a mathara, no maandĩko nĩ makiugĩte nĩ mũrĩmamenyaga na maciaro mao. Mwathani arogocwo. Ona maroiga no gũgoka anabii a mathara na makanĩrĩra mũno. Ndũngĩhota kũhũhania na mũndũ wĩ kanua. Kaingĩ na kaingĩ ũtarĩ shouting na ũtarĩ maũndũ maingĩ nĩ gũkira ũkiraga ũkerorera maũndũ. No nĩ wega gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona atongorio othe mahoete kĩrĩra kũrĩ Ngai nyeni, na makahoya kĩrĩra kũrĩ anabii a mathara, manyitanĩire makarĩanĩra makanyuanĩra na andũ arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Thĩna ũkoneka bũrũri-inĩ, tũkagĩa na kĩrumi kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwaga kũrongoria Ngai ũrĩa we. Nĩkĩ gĩtũmĩte twage gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wa Ngai ũrĩa we? Tondũ thamiri citũ citiendaga kũnoga gũtuĩria ũhoro wa Ngai. Nĩ twagũtarire mũno wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ twagũtarire mũno mĩkĩra-inĩ ya maũndũ, tũkĩgũtara mũno mĩthiĩre-inĩ itũ, tũkĩgũtara mũno mĩhoere-inĩ, ona mĩmathĩrie-inĩ ya Ngai witũ tũkĩgũtara mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ egũtũhĩgia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, kũgerera kiugo-inĩ gĩake, na andũ arĩa mekũgarũrũka nĩ mekũgarũrũka na metigĩre Ngai mũno. Ndĩretĩkia no tũratwarana na andũ arĩa tũrĩ nao kũrĩa njatha-inĩ. Nĩ ndoigĩte nĩ ngũroka kuo tene, ndona nĩ harĩ kaũndũ kahĩtana, ndona gĩgakinya kũu gĩgakĩruta ngari maũndũ maingĩ, ndona nĩ ngũcererwo mũno, na nĩkĩo ndona arĩ wega ngorwo ndĩ gũkũ nĩgetha tũtigakĩage gũgĩteanga mathaa maingĩ, na bata witũ nĩ mahoya. No tũgũkorwo tũrĩ njatha-inĩ nĩkuo tũgũtinda, na hĩndĩ ya mahoya tũtionaga andũ. Ndũgoke wĩcirĩtie nĩ tũgũkuona. Ona arĩa tũrarĩ na ũira nĩ mara-understandire, na ndĩramera atĩrĩrĩ, ũndũ reke ũrongorio ũndũ ũrĩa wĩho. Tondũ gũka rĩu na mathĩna maku maigĩrĩre hau, ũrĩa ũngĩ maigĩrĩre hau, nĩ tũgũte mwerekera ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa mahoya-inĩ marĩa tũrĩ namo. Na tondũ kĩrĩndĩ no kĩritũ, no kũrĩ maiguaga na kũrĩ mataiguaga. Tiga mũndũ hihi na ka document ũrenda gũcainĩrwo rĩ, gũcaini document no gũcaini document na gũthiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ njatha-inĩ, na nĩkuo tũgũkorwo tũrĩ, no ndũgoke wĩharĩirie gũka atĩ nĩ tũgũkuona, nĩ tũgũkwarĩria, na rĩngĩ nĩ tũkoragwo na ũndũ ũcio, ũkeciria rĩu tondũ nĩ tuoneka njatha-inĩ nĩkuo gũka, na nĩkuo gũka twaranĩrie. Tũtirona andũ, twĩ mahoya-inĩ na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Ũcio nduma waku nĩ ũgũka next week, na nyũmba ya ũthamaki ĩngĩaga watho nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩ wega kũrũmĩrĩra watho, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ gũtirararwo. Tũrarĩkia thinacara tũka break, mũndũ ũkũnyua tũmaĩ akanyua, mũndũ ũkũhota gũthiĩ na mbere agathiĩ na mbere,
nĩ tondũ mahinya matigananaga, ũgĩ ndũigananaga, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ningĩ tũkarokanĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ. Ũguo ndũgoke na nguo ciaku wĩharĩrĩirie kũrara, nĩ twambĩte kũrũgamia ũhoro-inĩ wa kũrara. Kwĩna maũndũ marathondekwo kuo na kwĩna maũndũ mararorwo kuo, na tũtingĩkĩaga gũgĩthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Na maũndũ macio mothe marathondekwo no maitũ, na nĩ tondũ wa wega witũ na ũmenyo witũ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 26 kamũra-inĩ ga 9. Tareke tũcoke na thutha hanini tũigue ũrĩa Jeremia arerwo, ũrĩa arorio, na tũigue kana nĩ aretĩkio kana ndaretĩkio. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Shilo, ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru, rĩage andũ marĩtũũrĩte? Nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Thutha wa Jeremia kwaria maũndũ marĩa mothe tũthomete kuma haha kamũra-inĩ ga 9 gũcoka na thutha ũguo nginya Jeremia 1, nĩ maũndũ maritũ mũno, na nĩ maũndũ mena ũhoti mũingĩ mũno, na nĩ maũndũ mena hinya mũingĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga andũ aya magĩkararia Jeremia na makĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathage na ũrathe ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Shilo. Shilo nĩ nyũmba ĩrĩkũ? Mwathani arogocwo mũno. Ona atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakira ihooru, rĩage andũ marĩtũũrĩte. Nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Jeremia aragia maũndũ marĩa meho, aragia maũndũ marĩa me mama, aheanaga ũhoro ũrĩa wĩho, na akaheana ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, no andũ nĩ monaga ta atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria maũndũ macio. Nĩkĩ ekaga? Aria, andũ nĩ mageragia kũmũguoyohia, anene nĩ mageragia kũmũguoyohia, kĩrĩndĩ no kĩageragia kũmũkiria, no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, tũtikae gũkira. Ona twakirio tũtikae gũkira. Mwathani arogocwo. Tondũ gũkira nĩ mehia mangĩ manene, nĩ kuga nĩ wetigĩra. Na Ngai witũ ndendete iguoya na ndarũagĩrĩra iguoya, na guoya nĩ iherithia. Ũguo tũtikũgĩa na ihinda rĩa gũkira, tũtikũgĩa na ihinda rĩa kwaga kwanĩrĩra. Ona twerwo nĩ tũraratha maũndũ ma kũguoyohia, nĩ tũraratha maũndũ tũkĩanagĩrĩra mũno, tũkiugaga itũũra nĩ rĩgũthũka o ta Shilo. Jeremia ndatigithĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Jeremia ndatigithĩirie. Tũraririe na inyuĩ ira ũhoro wa mũtumia ũgwĩtwo Abigaili. Ũgĩ wa Abigaili ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ nĩ ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno, wĩharĩrĩrie mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae gũkirio nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndũkae gwĩtigĩra andũ aya, ndũkae gwĩtigĩra anabii a mathara, ndũkae gwĩtigĩra andũ arĩa matendaga kũigua ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, ndũkae gwĩtigĩra na njĩra o yothe. Arahũka nĩgetha ũhũthĩre ũgĩ waku ta Abigaili ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Nĩ ndakora mũndũ ũmwe nyandĩkĩire ũndũ mwega mũno, akĩnjĩra rĩu ihoya ti itherũ rĩrabatara rĩa gwĩtwo rĩa Abigaili, ihoya rĩa Abigaili. Anjĩra nĩ ndĩramakire mũno tondũ ndironete maũndũ na njĩra ĩyo ramatarĩria nayo, ndirataũkĩtwo, ndĩreciragia no mathĩna ma kawaida. Na ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ message ĩyo ngororaga. Ngai nĩ ahe hinya ndũgame mwanya-inĩ ta Abigaili, tondũ nĩ hingũkĩte maitho rĩu, no hingũkire maitho, ndĩrahingũkire maitho mahũ-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrona kweli ũyũ nĩ ũgĩ wa Ngai ũrabatarania, nĩ ũmenyo wa Ngai ũrabatarania,
no ti kũng'ethanĩra, tũbatiĩ nĩ kũng'ethanĩra. Mwarĩ wa ithe witũ Ngai akũrathime anjĩra rĩkwenda gwĩtwo niĩ hakwa, oigĩte niĩ hakwa na bamĩrĩ yakwa na andũ akwa twarĩtua ihoya rĩa Abigaili, na njĩra ndaiguĩte ũhoro ũcio araũiguire ira mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ akũrathime. Nĩndona andũ angĩ marandĩkire message ira hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo na ciugo cia kũmwarĩria na tũtue Abigaili wa ihinda rĩrĩ, tondũ tiga mahoya tũtingĩtoria. Harĩ ũngĩ ranjĩririe atĩrĩrĩ, Abigaili nĩ arutire wĩra mwega na aragĩkinyia hau na wĩra ũcio wa Abigaili warĩ mwega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ gũtikĩagaga challenges, no kũrĩ mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ, Daudi nake athiĩ kũragana na mbũri itiarĩ ciake. Rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩkĩmwĩra atĩa? Githĩ ti ũtigane nake? Athiĩ kũragana na mbũri itiarĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩa matataũkagwo nĩ ũtungata, nĩ andũ arĩa matataũkagwo nĩ harĩa mumĩte, ũrĩa mũthiĩte na harĩa mũkinyĩte na harĩa mũrorete. Mwathani arogocwo. Ũguo tũrĩ o mahoya-inĩ na tũrĩ o ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na no tũrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene, na Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ithuĩ nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya na nĩ tũmenyete maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, no message ici igĩũkire ũtukũ, ũguo ndingĩrahotire gũcithoma ira. Amwe mekwandĩkaga ũtukũ gĩthaa gĩa thaa thita magĩcokera magĩka atĩ. Good morning Bishop, Ngai witũ akũrathime, tondũ niĩ ndĩreyonire ndariĩ ta Nabali, nĩ mũndũrũme, na ndĩrarora arũme arĩa tũkoragwo nao maũndũ-inĩ matiganĩte, ndĩrona nĩ niĩ Nabali, tondũ ndingĩrĩ kũu ikundi-inĩ ici korwo ndĩ mũndũ mũũgĩ. Mwathani arogocwo, arakinyia hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega, nĩ tondũ o mũndũ arĩ ũrĩa anyitaga kiugo, na o mũndũ arĩ ũrĩa understandaga. Rĩu tũkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no tũthiĩte wega, na nĩ twaigua nake Jeremia nĩokĩrĩirwo nĩ andũ othe, nĩokĩrĩirwo nĩ andũ arĩa heaga ũhoro na mamũkĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mamũkĩrĩire kanitha-inĩ thĩinĩ, nĩgetha tũnyite wega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ ithe witũ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ tũranyitanĩra na andũ aitũ arĩa tũrĩ nao kũrĩa njatha-inĩ, na ngakwĩra wega nĩ nyuma thiĩ kuo, no hahĩtano hani na mathadona nĩ mekũra mũno. Nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũigire cabi haha ciagwa haha, na Saitani akoragwo wĩra-inĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ igũire haha, cioyo ciaigĩrĩrwo rĩngĩ harĩa ũtamenyerete, rũkoragwo arĩ rũgano. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 26, na nĩ ndakũririkania ũhoro wa kũnganĩrwo kũrĩa Jeremia onganĩirwo nĩ tondũ wa kũratha ũhoro wa Jehova. Ũhoro wa Jehova ti hĩndĩ warutia mbara, kĩrĩa wendaga nĩ kwaga iguoya, na kĩrĩa wendaga nĩ kwaga gwĩtigĩra. No ndũkarie matũhũhũ, warie ũndũ ũrĩa ũĩ na ũrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩngenete nĩ andũ aingĩ, na andũ nĩ maranjĩrire aingĩ mũno mũthenya wa ira, na message cimwe ndathoma ona thimũ-inĩ ĩrĩ na message, nĩ twataũkwo na nĩ twanyita. Nĩ hĩndĩ wa tũhingũra maitho. He mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri mũũgĩ, nĩ hĩndĩ wa twatũra mũtwe, ta ndaigua ndĩmenete mũno. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩmena, tiga kwĩyaga, atĩ nĩ hĩndĩ wa twatũra mũtwe, na nĩ hĩndĩ ndona ndaikia maitho kũndũ kũraihu mũno, na hakiuga ndaikia maitho manjarara kũndũ kũraihu mũno. Mwathani arogocwo mũno, he kiugo hũthĩrĩte.
Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai witũ, twarĩrĩrie Ngai ũrĩa we, na mũmenye Saitani nĩ kũrĩ na mĩguĩ ĩrĩa agetete ehithĩire andũ, na ndũngĩrica mũguĩ. No nake munangi wa mĩguĩ nĩ Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Mũtuangi wa mĩguĩ nĩ Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake. Mĩguĩ yothe ĩgetetwo igũrũ ritũ, igũrũ rĩa rũrĩrĩ rwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũma mĩguĩ ĩyo yothe ĩhũndũke na ĩthatĩre rĩera-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue, mũndũ ũrĩa ũrĩ maitho ma kuona nĩ akĩone. Mwathani arogocwo mũno. Mĩguĩ ĩrĩa ĩgetetwo ya ũru ĩkerekerio na kũrĩ niĩ ndĩkũnginyĩrĩra, ĩkerekerio na kũrĩ mũtumia wakwa ndĩkũmũkinyĩrĩra, ĩkerekerio na kũrĩ rũciaro rwakwa matigũkinyĩrwo nĩ mĩguĩ ĩyo. O nawe wĩ mwana wakwa wa kĩroho, mĩguĩ ĩrĩa ĩgetetwo ya ũru ndĩgũgũkinyĩrĩra. Nĩtũheanĩte na nĩtũrekereirie kaba ya igũrũ mũno ũtangĩtaũkwo na ũtangĩmenya. Mwathani arogocwo. Na nĩ thiri ndĩramũiyĩra. Nĩtũrũgamaga mwanya-inĩ, na to nginya tuge rĩrĩa tũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa mũrũ ithe witũ ũyũ, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, arĩa twĩtanĩtio nao na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao na arĩa tũrĩ a ũthamaki ũmwe. Nĩtũregaga na meciria manyu gũthũkio nĩ Saitani, nĩtũregaga na ngoro cianyu gũthũkio nĩ ndaimono, nĩtũregaga mũtikae kwanangwo nĩ ndaimono, nĩtũregaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũrũgamaga mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai atũhete, igũrũ rĩa igongona iria Ngai witũ atũhete. Nĩtũrũgamaga. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ ndikũhoyagĩra na haha ndirĩ mũndũ itoĩ nginya nĩ anyinyi mũno itoĩ, tũtarĩ twamĩti nao nĩ anyinyi mũno, no tondũ mbica tũkĩrĩ onacio no tũmuonaga. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, nĩ ihinda, hũthĩre kiugo kĩu mũthuri ũcio arahũthĩrire, rĩa gwatũrana mũtwe. Atĩ nĩwanjatũra mũtwe kahora na nĩwatũma hingũke na nĩ ndona. Kwanja aranjĩtire rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, na aranjĩra gĩthirĩ wĩ mũũgĩ, na Ngai agũtũrie na ũũgĩ ũcio, na Ngai agũtũrie na ũmenyo ũcio, gĩthirĩ Ngai akũrathime. Nĩguo mũthuri ũcio aranjĩrire. Bwana asifiwe sana. Na ndĩratuga ngĩgaithĩrie kĩrathimo gĩkĩ andũ a Ngai arĩa tũgĩkoragwo nao, na nĩwe. Mwathani arogocwo. Rekei tũhĩganie, tondũ tũngĩaga gũcira ona nyũmba ya Ngai no ĩhobanĩrio. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũrangĩri angĩkona ũru, na ũnjĩre maandĩko macio harĩa marĩ, mũrangĩri angĩkona ũru, Bwana asifiwe sana, one ũru werekeire itũũra, age kũwanĩrĩra, thakame ĩngĩgaitĩka, thakame ĩyo ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Nĩ wega baba witũ nĩ kiugo kĩu ũranjĩkĩrire mũtwe-inĩ wakwa gĩa gwatũra andũ mũtwe. Gwatũra mũtwe nĩ kuuga kũhĩgia andũ. Bwana asifiwe sana. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Na aranjĩra korwo andũ no mamenye, na korwo andũ no mataũkwo nĩkĩ marathikĩrĩria na nĩkĩ marona na nĩkĩ marerwo, andũ mangĩnyihĩria Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenaga nĩ andũ arĩa marani challenge, na no ngenaga nĩ andũ arĩa marahũthĩra ũrimũ, na no ngenaga nĩ andũ arĩa marahũthĩra ũũgĩ, tondũ wothe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Na ngenaga nĩ andũ arĩa mararia wega, no ngenaga nĩ andũ arĩa mararumana, othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Na ndirĩ na right ya kũjudge mũndũ ona ũrĩkũ. Kĩrĩa njĩkaga niĩ nĩ kwaria ũhoro ũrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa, ngagũtigĩra nawe o meditate. Watigwo hau ũkiuga nĩ ũndathimaga, nĩ ũndathimaga, nĩ ũndathimaga, nĩ thĩna waku. Tondũ ũngĩkona mũndũ ũrakwa nĩ ũndathimaga maita merĩ matatũ, ona ndatũbuataga, akũbuatirie o rĩmwe. Mwathani arogocwo.
ona no tumenyaga kanitha-inĩ mũndũ woka atengerete agokaga kwĩra nguonaga TV-inĩ ti nguonaga ndĩrakuonire TV-inĩ mũthenya ũyũ ithaa rĩrĩ araigua nĩ ngũtengera handũ haha ageciria thiĩ gũtengerania na anointing ĩrĩa ĩho. Bwana asifiwe sana. No tumenyaga na tũgataũkwo na Ngai witũ anenehe mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga ũndũ rĩa mbere na agakinya makinya ma wĩtĩkia agatengera mũno akoiga ndokai tondũ nĩ nguonaga, tigaga kũhũthĩra nĩ nguonaga. Na nĩ kũrĩ mokaga me very genuine agakwĩra niĩ ndĩrakũiguire ira rĩa mbere, ndĩragũthikĩrĩirie mathaa maya. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ ũmũheaga matũ wega, ũkamenya ũyũ nĩ mũgeni, nĩ ũgũtwarana nake wega kahora kahora kahora. No mũndũ oka gũkũhenia to kũrĩ o mekuo mokaga kũhenanĩria kĩgongona-inĩ, na Ngai amateithie mũno. Aragia ũrĩa kũrĩ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kawaragia makwe. Gũtirĩ kũndũ tahenanagia nginya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkũ kĩaragia angĩkorwo nĩ kũhenania nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nyũmba-inĩ ya thoguo igũrũ rĩrĩa mũciaranĩirwo nao, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũkĩrutithanagia wĩra nao ũkĩmahenagia atĩa? Aragia ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩ no egũka kũheni, nĩ tũrarĩtie na thimũ, nĩ ndĩrakũhũrĩire thimũ, ona no moka makahenia aruti a wĩra hau, ndĩrarĩ na appointment na bishop. Ona kũrĩ ũkaga Saturday thaa 4 akoiga bishop aranjĩrĩte akoragwo na mahoya gũkũ Saturday, akoragwo gũkũ Saturday, aranjĩrĩte atindaga gũkũ Saturday kuma thaa 4 nginya thaa 7. Mũruti wa wĩra akamũrora ũguo, ndameire matikamoragie ona matikanamarĩrie ũru kana mamacokerie ũru. Kĩmwĩre mũthĩ nĩ Saturday ndokaga na nĩ ngũmũria gĩtũmi gĩa kwĩre nĩ ndona maandĩko macio nĩ twaheo nĩ Mary Ndirango. Ngai akũrathime Mary Ndirango, nĩ Ezekiel 33:6. Yes, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Mwĩre nĩ wega, no rĩu thaa rĩ ũmũthĩ ndinona ta egũka Saturday ũmũthĩ, ũkamũcokeria icokio ihoreru, agathiĩ akĩmenyaga na kaĩ ndĩraiguĩte, ngoro yake ĩkamwĩraga na kaĩ ndaroigĩte, na kaĩ ndĩreciragia komaga kanitha na ikaraga kanitha, kaĩ ndĩreciragia Saturday ta ngũmũkora. Aria ma ĩrĩa ĩtakuaga, ma ĩrĩa ĩtathiraga. Mwathani arogocwo. Haya, andũ aya nĩ monganĩra Jeremia, niho ndĩrenda twĩcirie nawe. Na monganĩra Jeremia nĩkĩ gĩatũma macirithie mũrũ wa ithe witũ Jeremia? Nĩkĩ gĩatũma mokĩrĩre mũrũ wa ithe witũ Jeremia? Mamũkĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mamũkĩrĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manogire nĩ wĩra ũyũ, ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩaga rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ kũra happenire, ndĩraria na mũndũ ũmwe arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Rũraya, na aranjĩra nĩ ng'ania. Ndĩrakĩmwĩra nĩ ndakũigua, ndĩramũria wathire kũ? Anjĩra niĩ ona ndiũĩ nĩ ta kĩ, no ndiganĩire. Kũrĩa ndathire ndiganĩire, kũrĩa ndarorire ndiganĩire. Na rekei ndĩmwĩre, tigagai gũkuĩrwo ngoro kana meciria, tigagai gũtengerania na ciama, tengeraniai na mwene ciama. Na kũmathia mwene ciama no twĩthomeire kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũkoria Ngai atĩ Ngai nĩ wekĩire Jeremia ũũ, nĩ wahotanĩire Jeremia. Ithuĩ no ũtũhotanĩre ũguo wahotanĩire Jeremia. Jeremia nĩ onganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Na agĩũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoro wa ma. Nĩgetha kĩama kĩoneke rĩ, kagĩkoragwo kiumĩte kũ? Githĩ gĩtikoragwo mĩario-inĩ, githĩ gĩtikoragwo kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩgetha ũhotani wa wĩra wa Ngai woneke rĩ, no twĩthomeire kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No twĩthomeire kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai gwĩtĩkĩra gũthomerwo kiugo, wĩthomere. Onawe rĩu nĩ ũhĩgĩte na nĩ ũmenyete. Onawe no warie mũgambo wa Ngai na no warie kiugo kĩa Ngai. Ko gũtũra thukuru gũkĩrĩ hĩndĩ ĩrakinya onawe wĩhokerwo maũndũ manene nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime mũno na atwĩke wega. Na nĩ twaheo maandĩko macio nĩ
nĩ mĩrĩ atĩ mũrangĩri angĩkona ũru thĩinĩ wa Ezekieli 33 mũraini wa 6 ta njĩra nĩ namba cigana cia gũtara nĩgetha humbũrie atĩ angĩkona ũru werekeire itũũra age kwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka thakame itĩke na ndũkwanĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩyo nĩwe ĩgacokerera. Ari na ithe witũ ũkanitũcire ũkaitwatũrane mũtwe tũhũthĩre kiugo kĩa mũthuri ũcio ũkaitũhĩganie na gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga ĩno ya kũhĩgania na kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩgarũrĩtwo, nĩkĩrahunjio mũgarũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa marahũraga ngomi nĩkĩrahunjio mũgarũ mũno, na ndũkagĩe na ihinda rĩa kũmathikĩrĩria, ndũkagĩe na ihinda rĩa kũmetĩkia, na nĩmehĩtĩte, na ithuĩ andũ a Ngai tũrĩ o toro no kũguoyohio na no kũmaka. Angĩkorwo matiretigĩra rĩ na matiragoca Ngai ũhotanaga rĩ, ithuĩ tũragoca Ngai ũhotanaga na twĩtĩkĩtie Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũyũ nĩ mũtheru na Ngai ekuoreke ndĩmwĩre ari na ithe witũ, na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ arĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ arũĩrĩire Jeremia, Ngai ũyũ anarũĩrĩra Danieli, Ngai ũyũ ndamakagio nĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Amakagio nĩ ũthingu na ũtheru wake. Ezekieli 33:6-10:3. Bwana ĩrĩ ona haha thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete haha maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 33 na ndũkahumbĩre Jeremia. No rĩrĩ mũrangĩri ũcio angĩkona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha coro nĩguo andũ merwo memenyerere, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũke na rweherie mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wao, ũcio nĩ akeherio nĩ ũndũ wa waganu wake, no gĩkuũ gĩake gĩgacokererio mũrangĩri wa bũrũri ũcio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩguo maroiga atĩ mũrangĩri kana mũrĩithi kana watchman angĩkona ũru, Bwana asifiwe sana, angĩkona rũhiũ rwa njora, angĩkona ũgwati, angĩkona maũndũ matiganĩte magũkĩrĩra itũũra, nĩ akanĩrĩra na thauti nene nĩgetha ndakae gũcokererwo nĩ thakame ya ũru ũcio. Nĩ ihinda rĩa gwatũrana mĩtwe, nĩ ihinda rĩa kũhĩgania, nĩ ihinda rĩa andũ gũtwarana wega mekarĩko, na nĩ ihinda rĩa gũkararia uge wa thĩ. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. Nĩ ihinda rĩa gũkararia thĩ, nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria arangĩri arĩa Ngai arahũrĩte, na nĩ tũrĩ mamenyaga na maciaro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru, arĩa me thĩinĩ wa
otorea ni nduraga ndithini wa uria wa ma rugama ina hinya ta thigari cia Jesu mwena urumwe no saba andu macoka thutha riria mathie kwa ngoma moe muhoreire ndina kieha ni andu aria megucoka na thutha magatiga Ngai wao oriria moi wega iguoya ana aria aremi Ngai riao no mwaki ona to acio aiki mundu wothe wihagia Ngai riake no mwaki oneka atia kana atia arikia kuma thino Ngai riake no mwaki nigukumira morutani maingi tondu riu Saitani ndarehitha nuririkane ndamathi ino noyo yageririe Jesu na angikorwo ndaretigira muru wa Ngai ri angikorwo ndaretigira Jesu Kristo ri wimenyerere ndukae kugwa mitego-ini ya morutani mahitanu na kiria giguteithia niki ni ugi uria wa ma ni gwithomera kiugo kia Ngai na gutaukwo ni maandiko. Bwana asifiwe sana. Tondu ugi ni ukuhuthika muingi muno wa thi no kuhuthika nigetha uhitithie andu a Ngai na riu meguka magithomaga maandiko maya makigaruraga kuria mekubatara kuruta makaruta na kuria mekubatara kuongerera makongerera nowe ithui tutkanetio ni Ngai witu tutikanongerere kana turute tutikanae kuruta muti-ini wa muoyo kana tuongererwo matuhuhu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha hehe ndimwe Ngai aranjaririe na matu maya makwa meri yukira ira mutumia wakwa kiroto kiria ndarota no uria ndaririo ni undu muhuthu muno no ni undu muritu muno ni undu muhuthu muno ni undu muritu muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ajari yari ndomereri yakwa ajaririe na matu maya makwa meri na undu ucio gituma ngoce Ngai muno na nyambararia Ngai muno na hari undu mwe ngwenda gukwira ari na rithe witu tutihititie njira ona twagerera rugo-ini tutihititie njira ona twagerera thina-ini uriku tutihititie njira turi mubango-ini wa Ngai witu turi mubango-ini wa uria uri hinya. Ngai ni thengio. Ngai angimenya kiria kina thina iguru riaku ni aguthengerie. Ungimenya kiria kina thina iguru riaku tondu Ngai ni oi itikira gugithengia. Ngai kiria kingikorwo na wathe mwiri-ini uyu thengeria. Thengeria kiria kina ruo thiini wa mwiri-ini uyu. Rekei twanirire, rekei tuheane uhoro uria wi wama. Mwathani arotuiguirira tha. Githomo kiho kiria tubatie guthomithania ari na arithe witu. Urutani wina thayu, urutani utari na mwihugo. Hari uri gutinda atia, hari uri tindio ni Ngai na uikario ni Ngai, no menyererwo ni Ngai na wihokeke wira-ini uyu tondu ringitie hokeku.
wihokeke wira-ini wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Wihokeke wira-ini wa Ngai. Ati no riri murangiri ucio angikona ruhiu ruu rwa njora rugiuka nage kuhuha coro niguo andu merwo memenyerere. No igwe ti undu munene urerwo ni kwirwo wimenyerere kwina ugwati, ni kwirwo wimenyerere kwina thina. Ni kiugo kihuthu no ni kiugo kinene muno. Wimenyerere niguo kwarahuka maroho meguka magithomaga kiugo giki, no megukorwo me mahitanu na megukorwo no rutani muhitanu, megukorwo macoketie maandiko macio ugikuyu-ini, unduire-ini, wikire-ini wao wa maundu, no kona haiya anga niguo. Wimenyerere, wimenyerere. He hindi imwe ndathikiriirie mundu akiaria uhoro wa Saulu riria athire kwarahura gutwiria kirira kuri mutumia mundu mugo. Akiuga ni mwakiona angikorwo thamaki ni maroka gutwiria kirira kuri andu agori, nu ucio ungi utangitwiria kirira na warora kona haiya na anga niguo. No ndarathoma hau kianda aigua ucio niguo wari muthiro wa Saulu. Angikorwo ni arathi na makarianira ndegwa nake ri, githĩ tikio tumwitagia ndegwa nigetha muke turianire. Wathikiririo kaigua haiya utohigiriire kiugo-ini kia Ngai ukuga na niguo ni ma. Haiya muthamaki Saulu agithie gutwiria kirira kwi mundu mugo mutumia, agithie gutwiria na niwe wa maninite othe. Ungikorwo wi blank utari no ndu mutwe waku no utari na githomo ta kiria tuthomete mutwe-ini waku, wirwo guo ni ukugaruruka. Nikio ndirakwira wimenyerere. Bwana asifiwe sana. Andu merwo memenyerere. Ndikane twanyitanira ari na rithe witu. Ona we wira wa ma, ona we ungithikiriria uhoro ucio ati Saulu ri kwi ndi athire gutwiria kirira kwi mutumia mundu mugo, na andu marari ng'ang'a-ini, na andu matiri na thoni na ngai ciao cia mihianano. We niwe wina thoni na Ngai waku, Ngai uria wendete. Ugutura wihithite nginya ri? Bwana asifiwe sana. Hindi ingĩ ngĩigua o handũ hangĩ hakĩhunjio, kĩrĩra kĩogomu, kĩrĩra kĩogomu. Na nĩ ndiragũthaitha gũkia kĩrĩra-inĩ gĩakwa, ona ndũgatindie ũkĩnjiguithia ũhoro wa irĩra ciaku. Menyerera na kũu ũgakuĩra na kũu naniĩ ngoimirira na guko toni ndiragikua, ni ndirakenia munyumbi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Timurangiri ucio ngikona ruhiu ruu rwa njora rugiuka nage kuhua coro niguo andu ni uranyita wega haha, andu merwo meke atia memenyerere. Kwi hindi turacokagira iroto ira na mutumia wakwa, hindi Ngai anjariirie na andu matiganite. Ndumitwo kwi mundu fulani, mundu fulani, mundu fulani. Tukerwo ng'ania ndamwirite nderitwo ekiona akihuthia na akinyarara. Ng'ania ndatumitwo kuri we. O riu ningi tugiciria uhoro wa ndumiriri iria Ngai aneanite kuri andu individual. Thiwire mundu uyu no, thiwire mundu uyu no,
Ngai akĩaria mũno, akĩaria ũhoro wa hunjia nene mũno, na maũndũ macio mothe nĩ njĩkaga wega tondũ nĩ njigaga mũira, nderwo na nona makonekana na maitho. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ihinda inyinyi mũno ukona maũndũ macio nĩ mambĩrĩria kũhinga. Ari na ithe witũ, niĩ ndĩrenda kũmwĩra mwĩmenyerere na mũthaithe Ngai mũno, na tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũtoranĩrie. Nĩ twaheo maandĩko macio nĩ merĩ atĩ mũrangĩri angĩkona ũũru. Bwana asifiwe sana. Reke tũcoke na haha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 26 mũraini wa 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ anene a Juda maigua maũndũ macio, makĩambata makiuma kũu nyũmba ya mũthamaki, magĩthiĩ nyũmba ya Jehova, nao magĩikara itonyero-inĩ rĩa nyũmba ya Jehova o kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa mũthondekano. Tareke ngũcokerere haha ũthikĩrĩrie nĩgetha tũigue nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho. No ririkane tuoima Jeremia 26 mũraini wa 9, na andũ nĩ makararia Jeremia. Rĩu ningĩ haha rĩ nĩ twerwo atĩ andũ a Juda nĩ maiguire maũndũ macio, makĩambata makiuma kũu nyũmba ya mũthamaki, magĩthiĩ nyũmba ya Jehova. Mwathani arogocwo. Na nona nyũmba ĩno ya Jehova nĩ yagĩa mbara, nyũmba ĩno ya Jehova nĩ yagĩa nditimũrano, nĩ magĩa na mũbango wa ũrĩa megũkĩrĩra Jeremia, nĩ magĩa na mũbango wa ũrĩa megũkĩrĩra mũndũ ũyũ wa Ngai, na nĩ mamũnganĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ anene a Juda maigua maũndũ macio, makĩambata makiuma kũu nyũmba ya mũthamaki, magĩthiĩ nyũmba ya Jehova, nao magĩikara itonyero-inĩ rĩa nyũmba ya Jehova o kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa mũthondekano, kĩhingo kĩrĩa kĩa mũthondekano. Bwana asifiwe sana. Kĩhingo gĩkĩ kĩa mũthondekano nĩ kĩrĩkũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai ona anabii makĩarĩria anene ona andũ arĩa angĩ othe makĩmera atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua. Nĩ thekagĩrĩra andũ a Ngai tondũ ruta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai, mũndũ ũyũ akua kĩ? Mũndũ ũyũ akua kĩ? Haya, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ gũkorwo nĩ arathĩte ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũũru, o ta ũrĩa mwĩiguĩrĩire na matũ manyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngiraga na nĩ wega kũmwĩra ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega kũmwĩra gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na wasiwasi ta niĩ na mũtumia wakwa. Tũkenaga tuonana rĩngĩ inyuĩ no mwage gũtaũkwo na no mwage kũnyita, no nĩ tũmenyaga thũ cia ũhoro wa ma nĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twanetwo tũkaga kuoneka kũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoneka. Nĩ kũrĩ kũndũ twanabangĩrwo platform no tũgacirega tondũ nĩ tũramenya kĩrĩa tũkuĩte. Kwĩ hĩndĩ ikinyaga mũtumia wakwa oimagara ũguo na niĩ ndoimagara ũguo, no thimũ ũkinyĩte ha? Nĩ wakinya Ngai arogocwo. Nĩ woima nĩ wakinya nyũmba Ngai aroneneha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega na nĩ ndamwĩrire ũguo, Ngai akĩmũteithia kwambata kĩrĩma nĩ tondũ witũ ambataga. Ngai angĩgũteithia kũhoera wĩhinge kũrĩa na kũnyua hoera,
no ti kunjira na kanua bishop ni nguhoyagira kanua ndikwenda ti kumwira na kanua leso wagithire ni nguhoyagira tina kanua. Bwana asifiwe sana. Kiheo kia Ngai tutigutukania na indo ciothe, tutigutukania na promotion ciothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Hindi iyo athĩnjĩri Ngai ona anabii makiarĩria anene ona andũ arĩa angĩ othe makĩmera atĩrĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua. Jeremia akua kĩ? Nĩkĩ kĩoraga Jeremia? Nĩkĩ kĩratũma ende kũragwo? Nĩkĩ kĩratũma ende kũninwo? Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga ithuĩ twana Sabio twanoroto tondũ andũ nĩ mokaga magĩciria ũrĩa marenda gũikara nĩguo megũikara. Ugakoraga mũndũ nĩoya roho wa kũmenereria Bishop Githiri, ugakoraga ũngĩ nake nĩ aingĩrwo nĩ roho wa kũmenereria Reverend Lecho. Thekaga mũno tondũ maũndũ macio mangĩaga tũtingĩhota kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ukamenererio ũgacambĩrĩrio nginya ona ũgekunyagwo eneni atĩ Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ waingĩ, okorwo ndũrĩ wamenya, andũ acio nĩ waingĩ a kũmenereria mũndũ wa Ngai. Tarora hindi athĩnjĩri Ngai ona anabii makĩarĩria anene ona andũ arĩa angĩ othe makĩmera atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua, mũndũ ũyũ nĩ mũũru, mũndũ ũyũ nĩ mũũru. No wacoka wakuhĩrĩria mũndũ ũcio, mũndũ ũyũ eragwo nĩ mũũru nĩkĩ? Mũndũ ũyũ eragwo nĩ mũũru nĩ ũndũ kĩ? Na andũ aingĩ mathikagĩrĩria na makahiũha gũtua cira, na angĩ makagarũrwo ngoro na meciria. Mũndũ agacoka agathiĩ agathĩnĩkĩra na kuga kona hia na andũ arĩa marĩ andũ a Ngai when it is too late. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia okĩrĩrwo nĩ anabii nĩ athĩnjĩri Ngai makĩarĩria nene. No menye marĩ mũhĩrĩga wa athĩnjĩri Ngai na anabii makĩarĩria nene. Anene mekuga si wanafanyanga kazi moja. Hĩndĩ ĩmwe ndetĩtwo forum-inĩ ya tungatĩri na ngĩrwo no nginya attend. Kwanja niĩ ũngĩnjĩra no nginya ĩkoragwo arĩ no nginya ndĩre. Ngĩra ũrĩa wanjĩrire ndigoka nginya Jesu akagĩra kanitha. Na ngĩheo mũtaratara ngĩrwo goka kũndũ kũna na wĩke ũndũ mũna nĩgetha tweterere mũndũ fulani. Oimaga Naikuru, oimaga Nyahururu, oimaga Nairobi. Na ithuĩ ta andũ a Kasarani nĩ tũnyitanĩte na tũkoiga mũhunjia ũrĩa ũkũrega ti witũ. Ngĩmwĩra na ndikoragwo ndĩ wanyu, niĩ ndĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, ndikoragwo ndĩ wanyu. Na tũtikanyitanĩra na inyuĩ gũtirĩ kĩndũ mũrahe atĩ anga nĩgetha atĩ anga wakua rĩ gũkarutwo ngiri. Ngĩmera ikarai na ngiri cianyu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matige kũguoyohio nĩ athĩnjĩri Ngai na anabii. Nĩ wa mbere gũkĩrĩra mũrũ ithe witũ Jeremia na makĩarĩrĩria nene. No ngĩtuĩria forum ingĩ ithiagwo cia tungatĩri nĩ njuko na kũmenya nũ ũrambatĩra, nũ ũragwa, nũ ũkũgũithio, nũ ũkũhandwo. Niĩ ndirahandwo nĩ moko ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame.
na ndihandĩtwo nĩ ahunjia, handĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona ingĩkuo mwage gũthika, ndĩ na ciana cia gũthika. Ni ndiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikara itindo-inĩ iria mũrenda tĩ nĩgetha nduĩke mũndũ kũrĩ. Ngũikara ndĩ mũndũ kũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, na ndikarũmĩrĩra njĩra cianyu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia werĩgire gũcera rĩmwe kanitha-inĩ, akĩaria maũndũ maingĩ mũno ma ũrathoni, ngĩmũthikĩrĩria kiona ũyũ ũngĩaga kũingĩra thĩinĩ wake nĩ arĩa makoragwo marĩ na setup ya maũndũ. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ setup cia hunjia ciũkaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Kristo nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ũmenye atĩ athĩnjĩri Ngai ona anabii makĩarĩria nene, ona andũ arĩa angĩ othe hau mamarigicĩirie makĩmahe ũhoro wa Jeremia, na makiuga mũndũ ũyũ abatiĩ gũkua, mũndũ abatiĩ gũthengio, tondũ nĩ mũiguĩte maũndũ marĩa araratha na matũ manyu, nĩ maũndũ ma kũguoyohia andũ. Nĩ maũndũ araratha, maũndũ ma kũguoyohia andũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua, atĩ nĩ gũkorwo nĩ arathĩte ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũũru, o ta ũrĩa mwĩiguĩrĩire na matũ manyu. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaneterere kwarĩrĩrio nĩ andũ, arĩrĩrio nĩ Ngai, tondũ kĩrĩndĩ kĩngĩ gũtetera Ngai nĩ athengaga. Gĩeteteire Saũlũ, Ngai agĩtigĩrĩra nĩ atua Saũlũ kuma kanua-inĩ gake. Jeremia ndatigithĩirie kuga nĩ Ngai wamũrekirie, kuga nĩ Ngai wamũtũmire, ndatigithĩirie. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 12. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩarĩria anene othe, ona andũ othe akĩmera atĩrĩ, nĩ Jehova wandekirie ngarathe ũhoro wa atĩ ũũru nĩ ũgakora nyũmba ĩno ona itũũra rĩrĩ, naguo nĩguo ũcio wothe mũiguĩte. Ithe to mũkĩiguĩte, no kwaria ma nĩkuo aracirithĩrio. Bwana asifiwe sana. Akĩmera thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, agĩriai mĩthiĩre yanyu, agĩriai maũndũ manyu. Tareke thome. Tondũ ũcio agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, na mwathĩkĩre uge wa Jehova Ngai wanyu, nake Jehova nĩ ekwĩricũkwo atige gwĩka ũũru ũrĩa amũgweteire. Mũrangĩri angĩkona ũũru werekeire itũũra. Bwana asifiwe sana. Nikio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio agĩriai mĩthiĩre yanyu, wone Ngai akĩnina mbara na inyuĩ. Agĩriai mĩthiĩre yanyu, muone Ngai agĩcokia riri wa bũrũri, na presence ya Ngai ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩu presence ĩrĩa ĩkuo nĩ ya mwĩtĩo, nĩ ya irumi, nĩ ya kũng'eng'ana, nĩ ya gũcindana, nĩ ya kwĩrĩhĩria maũndũ mothe o marĩa Jehova athũire. Maũndũ mothe marĩa matakenagia Ngai, maũndũ mothe marĩa mairagia Ngai ngoro, nĩmo twĩ namo. No ngĩthiĩ kũgwetera mũndũ, rĩu nyinamĩrĩre mũndũrũme niĩ nyinamĩrĩre mũndũrũme mwenzangu,
tondu roho ria wikuo ni wa mwitio, roho ria wikuo ni wa dictatorship. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru to ũrutani wa gĩthũri, wathani wa gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoragwo wĩ mũru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Jeremia agĩthiĩ na mbere akĩmera, tondũ ũcio kĩagĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, na mwathĩkĩre uge wa Jehova Ngai wanyu, nĩgetha kĩ Jehova nake ericũkwo gwĩka ũru ũrĩa amũgweteire. Ngai nĩ ekwĩricũkwo gwĩka ũru ũrĩa amũgweteire. Mwetĩkĩra kwagĩria mĩthiĩre yanyu, mwetĩkĩria kwagĩria meciria manyu. Githĩ ndĩrona Nabali aretĩa nĩ tondũ wa mbũri cia kũmura guoya? Githĩ ndĩrona nĩ ariganĩrwo nĩ harĩa arutĩtwo nĩ Daudi na arĩithi ake? Nĩ mamũheaga gĩa kũrĩa kũrĩa kĩrĩma igũrũ Karimeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamũgitĩraga. Na maandĩko maratwĩrire gũtirĩ ũndũ arĩithi a Daudi kana Daudi mekire Nabali ũru. Ũguo Daudi ekire Nabali ũru, nĩguo kiugo kĩratwĩraga. Ekire Nabali wega. No Nabali arigĩrĩirie na gwĩka Daudi maũndũ moru na kĩnyũrũri, kũria Daudi nũ, mũrũ wa Jesii nake nũ? Bwana asifiwe sana. Ũrimũ no ũninithie ciana ciaku. Ciana ici tũiyagĩra makambuni-inĩ nĩgetha matwarithie makari, nĩgetha makagĩa na mĩgũnda, no cieherio nĩ mwene hinya, no cieherio nĩ mwene ũhoti. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ mĩrimũ ya itonga na ya thĩni. Ndikanĩrwo amenya ũguo. Tondũ mĩrimũ ya itonga nĩ ya ũici, mbeca icio cia ũici ihũthĩke. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũrimũ wa Nabali werekeire kũnina ihĩĩ ciake. Ithe tiguo tũrathomire maandĩko tũraigua, na ithe tiguo maandĩko maroiga. No ũgĩ wa mũtumia ũyũ gwĩtwo Abigaili ũkĩhonokia ciana ciake. Mũrogĩa na ũgĩ ariũ na ithe witũ. Na tũkĩgĩaga na ũgĩ rĩ, twagĩrie mĩthiĩre itũ. Twagĩrie mĩthiĩre itũ. Twagĩrie ciĩko citũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai nĩ ekwĩricũkwo eherie ũru ũcio tũgweteire. Ũru ũrĩa tũgweteire nĩ ũgũka kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia, kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Ngai nĩ egũtwehereria. Twetĩkĩra kwĩrira, twetĩkĩra kwĩmenya, twetĩkĩra gwĩtaũkwo, na twetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra mĩhianano, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra Ngai nyeni. Anake nĩ mehĩtĩirwo, airĩtu nĩ mehĩtĩirwo, mĩciĩ nĩ ĩhĩtĩirwo. No kiugo kĩratwĩrire mũthenya wa ira thĩinĩ wa kũrĩa Njatha-inĩ, thĩinĩ wa Nehemia 4 kwambĩrĩria 7. Kiugo kĩratwĩrire atĩa? Bwana asifiwe sana. Tũrũĩrĩre mĩciĩ ĩno itũ, tũrũĩrĩre anake aitũ, tũrũĩrĩre airĩtu aitũ, na tũcirĩrĩre na tũrũĩrĩre nginya atumia aitũ. Atumia aitũ matigũthiritanwo nĩ anene makĩenda kũmatunyana.
airĩtu aitũ matigũthiritanwo nĩ anene makĩenda kũmatunyana. Athuri aitũ matigũthiritanwo nĩ atumia arĩa maneneheire mawabici-inĩ makĩenda kũmatunyana. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikara na mũtukaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aingĩ meriragĩria mũkaguo nĩgetha mamũthahie. Meriragĩria mwarĩguo nĩgetha mamũthahie. Meriragĩria mũthuriguo nĩgetha mamũthahie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Jeremia akĩanĩrĩra. No anabii na athĩnjĩri Ngai makĩmũkĩrĩra na makĩarĩria nene arĩa othe marĩ hau. Makĩmwĩra nĩ mũiguĩte maũndũ mothe marĩa Jeremia arathĩte. Nĩ mũiguĩte maũndũ mothe marĩa Jeremia arĩtie ũhoro wamo. Nĩ mũiguĩte maũndũ mothe marĩa Jeremia oigĩte na mũmaiguĩte na matũ manyu. No Jeremia ndahĩngĩkire. Agĩthiĩ na mbere na kwarĩria nene othe ona andũ othe akĩmera atĩrĩ, nĩ Jehova niĩ wandekirie. Ngarathia ũhoro wa atĩ ũru nĩ ũgakora nyũmba ĩno. Bwana asifiwe sana. Nake Nehemia mũthenya wa ira aratwĩraga tũrũĩrĩre nyũmba citũ. Tũrũĩrĩre anake aitũ. Tũrũĩrĩre ariũ a ithe witũ. Wendo nĩ ũcokio mũciĩ ariũ na ithe witũ. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ na step brothers mũtaranagĩria. Step sisters mũtaranagĩria na wĩ mũhonoku biũ. Ngai nĩarona kanyita kau wĩnako. Na rĩrĩa gegũthenga nĩko gegũtũma Ngai aharũrũkie riri thĩinĩ wa bũrũri na arekererie presence yake thĩinĩ wa bũrũri. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Hinya wa Ngai witũ rekei wonekane. Rekei tũtigane na ngai nyeni na tũtigane na ngai cia mĩhianano. Rekei tume waganu-inĩ na tume mehia-inĩ na twĩrire mũno na tũthaithe Ngai mũno. Na twĩtaũkwo na twĩmenye tũrĩ a ũthamaki ũrĩkũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũrĩ mahoya-inĩ kiumia gĩkĩ. Na tũratũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na ndũgoke kũnyona. Ndũgoke kuga nĩ ũrenda kuona reverend, woka mahoya. Kwaya gũkorwo thĩinĩ ũcio ũrenda ngũhoerio ngĩkinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ nĩ wathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Agĩriai mĩthiĩre yanyu ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩguo Jeremia erire anabii. Ũguo nĩguo Jeremia erire athĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩguo erire anene arĩa mamwaragĩrĩra na arĩa mamũnganĩire nyũmba-inĩ ya Jehova nĩgetha mamũrage. Mendaga kũmũragĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ndetigĩrire ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩmera no gũthiĩ na mbere na kũratha tondũ nĩ Jehova wandekirie. Nĩ Jehova wandũmire. Akĩmera agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu na mwathĩkĩre uge wa Jehova Ngai wanyu. Nake Jehova nĩ ekwĩricũkwo atige gwĩka ũru ũrĩa amũgweteire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtiga gwĩka ũru ũrĩa amũcirĩire amũgweteire. Mwetĩkĩra kũgarũrũka ariũ na ithe witũ. Mwetĩkĩra gwathĩkĩra Ngai. Mwetĩkĩra kwĩrira. Mwetĩkĩra kumbũranĩra. Mwetĩkĩra gũtiga ũruti wa nda. Mwetĩkĩra gũtiga ihiko cia arũme kwa arũme. Mwetĩkĩra gũtiga ihiko cia atumia gwa atumia. Mwetĩkĩra gũtiga ũhoi wa mĩhianano. Garũrũkai nĩgetha mũteithie Ngai. Na mu maũndũ marĩa cirĩire na maũndũ marĩa mũgweteire nĩ ekwĩricũkwo atige kũmeka. Ariũ na arĩ a ithe witũ.
Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14? No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene rĩ, ndĩ moko-inĩ manyu, tanjĩkai o ta ũrĩa mũrĩona arĩ wega, ona ta kwagĩrĩire. No rĩrĩ, menyai ũndũ ũyũ na ma, atĩ mũngĩnjũraga nĩ gũtũma mũgũtũma mũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũru ekĩte, ĩmũcokerere inyuĩ ene, ona itũũra rĩrĩ, ona andũ arĩa marĩtũũraga, nĩ ũndũ ti-itherũ Jehova nĩ andeketie kũrĩ inyuĩ ndĩmwarĩrie mohoro macio mothe mũkĩiguagĩra. Akĩnengera na moko-inĩ mao akĩmera, ĩkai ũrĩa mũcirĩire gwĩka, kwani iko nini. Ona mwanjũraga rĩ, thakame ĩno ĩgũthahia itũũra rĩrĩ, thakame ĩno ĩgũthahia mĩciĩ yanyu, na nĩ ĩkũmũcokerera. Ngĩthikwo na inyuĩ mũthikwo, na wambe ũthikĩrwo mũndũ ũrĩa waku wendete mũno. Bwana asifiwe sana. Tigai guoya andũ a Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone haha athamaki matiũraganaga na rũhiũ rwa njora wenyewe, nĩ gũtũmana matũmanaga. Mũthamaki angĩenda gũkũnina, mũtongoria wothe angĩenda gũkũnina, nĩ mbeca aheanaga ũragwo. Makĩenda kũnina mũtumia waku, nĩ mbeca maheanaga mũtumia ũragwo. Ũguo agakũraga na guoko kwa mũndũ ũngĩ. Maũndũ macio ithuĩ matigatũkore. No mũngĩona no nginya makinye rĩ, mũrocokererwo nĩ ũru ũcio, mũrocokererwo nĩ thakame ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũrocokererwo nĩ ũru ũcio mũcirĩire gwĩka. Ũru ũcio wanyu ũrothatĩra moko-inĩ manyu, na ũthatĩre nyũmba-inĩ cianyu, ũthatĩre ciana-inĩ cianyu, atumia-inĩ anyu, na ũthatĩre moko-inĩ maku. We ũciragĩra gũita thakame na guoko kwa mũndũ ũngĩ. We ũciraga kũũragana, ũgetua we wĩ mũcori na nĩ ũkwĩhitha mũno, ũkaheana mbeca gũkũragana na gũtirĩ handũ ũngĩonekana. Ngai arogũkũma na agũkanie, no ũrokua mbere ya ũitĩte thakame ya andũ matarĩ ũru mekĩte. Ũrothira hamwe na nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũromirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na ũmirwo nĩ riri wa Ngai ũkweherere. Ũthiũ wa Ngai ũrokũmĩra. Ona wĩ mũnene ũroirwo nginya nĩ andũ arĩa mahataga gwaku makũire na makũnyarare. Bwana asifiwe sana. We wĩciragia gũita thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte. We ũthugundaga gũita thakame na moko mene. Ngai arokũnyarara. Ngai aronyarara wabici ĩyo ũkoragwo. Ngai aronyarara mĩciĩ ĩyo ũkoragwo nayo. Mbeca ciaku twaciagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbeca ciaku twaciagĩra ũhoti, twagĩra ũtonga waku kĩene. Ũnene waku twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya makĩona nĩ magĩrĩirwo nĩ kũũraga Jeremia, athĩnjĩri Ngai makĩigua ũiru, anabii makĩigua ũiru, no Jeremia akĩmera nĩ Jehova wandekirie. No ũrĩa mũcirĩire gwĩka Jeremia akĩmera ĩkaiguo, atĩ no ũhoro wakwa niĩ mwene rĩ, ndĩ moko-inĩ manyu, ũrĩa mũcirĩire gwĩka ĩkaiguo, o ũrĩa mũrĩona arĩ wega, o ũrĩa mũrĩona ona ta kwagĩrĩire mwĩke ĩkaiguo. Nĩ njũĩ mũraganaga mwĩhithĩte, nĩ njũĩ nĩ gũtũmana mũtũmanaga, no ona acio matũmagwo maroharaganĩrwo nĩ ngari ciao makiumagara magĩũka gũkũnyitũkia we. Ngai aroreka momĩrwo nĩ ũthiũ, Ngai aromomĩria ũthiũ wake. To Ngai witũ ti mũragani, ũrĩa ũraganaga nĩ Saitani. Ngai ndũkareke andũ aku makinyĩrĩke nĩ ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya merirĩirie kũũraga Jeremia, merirĩirie kũnyita Jeremia mamũthinĩkanie, no akĩmera nginya na itũũra rĩanyu nĩ rĩgũthaha tondũ nĩrĩo rĩitĩte thakame. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩbango yothe mũbangĩte ĩroba gũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
magogona murutite mohoi wa mihianano maretia thakame twamacokia kuri ciana cianyu twamacokia kuri akanyu na athuri yanyu thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno thakame mutigoita ya andu athingu mutigoita ya ciana cia thukuru mutigoita ya ciana cia college mutigoita ya ciana cia primary mutigoita ya ciana cia secondary ni twarega magogona maya mothe ni twamucokeria twamaharurukia marima-ini ma nduma daimono ciothe cia uragani ndamathia cia uragani saitani uraganaga mucukani we uraganaga hamwe na andu aria metikitie mihianano na andu aria magwitikitie saitani muroharagana njira irogia no tendero murona nduma kwi muthenya ni twaruma itindo cianyu ni twari ruma wabici iria muciragira mukunguanite niguo mandiko matwirire ati maikaraga makunguanite uguo magicira wabici icio muikaraga mukunguanite muking'ung'uana ni twaciagira kiene migambo yaku mothamaki-ini wa Ngai irothakia migambo yanyu thiini wa ritwa ria Jesu murothata mikire-ini yanyu ya maundu Ngai arorituhagia ng'endo cianyu muthenya na utuku mirino yanyu iroihurwo ni icanjama rucini ugokira wina gutukuibu rucio ugokira gugituka ugatukana ritho ribu ihurwo ni icanjama cia irumi cia Ngai ni tondu wa gucirira Jeremia uru Bwana asifiwe sana Ngai witu aromuririkana ari na rithe witu inyu mwendete Ngai na muhithe na mutigithukanie na nabia ya na thinjiri Ngai aya mendaga kuragana na nenere mendaga kugera andu a Ngai ngero Ngai aromutigithukania nao Ngai arotuohithania na aria me muoyo Ngai arotunyitithania na aria mari hinya Ngai arotunyitithania na hinya wa iguru Ngai arotunyitithania na andu aria athingu tutirabatara uingi wa andu turabatara uthingu wa Ngai turabatara kiugo kia Ngai turabatara fifa ya Ngai iria itathiraga fifa ya andu ni ikinyaga handu igathira ona tamu cianyu no iguthira miaka yanyu ya kuritaya no igukinya Bwana asifiwe sana miaka yanyu ya gukinya ya kuma wabici no igukinya na yakinya ukihandaga mbeu njuru uroima kuo thio gakue tondu Ngai yaku ni wira na ihinda ria kuma wira ni yathira Ngai yaku ya wira yahotwo ugakua gathikwo Ngai witu ni mwihokeku hindi Jeremia akiariria nene yothe ona andu othe akimera atiri ni Jehova wandekirie ngarathe uhoro wa ati uru ni ugakora nyumba eno ona itura riri naguo niguo ucio wothe muiguite mandiko makoiga atia tondu ucio ageriai mithiire yanyu ona ciiko cianyu na mwathikire uge wa Jehova Ngai wanyu nake Jehova ni ekwiricukwo atige gwika uru ucio amugweteire ni mwaigua ariu na rithe witu laini ya 14 no riri ha uhoro wakwa nie mwene ri ndi moko-ini manyu tanjikai o ta uria muri ona ari wega ona ta kwagiriire mwathani arogocwo no mucokererwo ni thakame ya mundu utari na uru ekite icokererwo ini uru ucio murathugunda nduma-ini cokererwo ini uru ucio murathugunda mikawa-ini cokererwo ini uru ucio murathugunda magomano-ini ma njira uru ucio murathugundira thimu-ini uru ucio murathugundira njohi-ini uru ucio murathugundira mikawa-ini mucokererwo niguo no thatire metha-ini iyo murariria thiini wa ritwa ria Jesu gikuo kiu murathugundira Jeremia gikuo kiu murathugundira wira wa Ngai muthiro ucio murathugundira kanitha wa Ngai urothatira metha-ini iyo murari na iria mucirite guikara mutiguikara ndaikia githagathago thiini wanyu ndaikia kwaga kuiguana thiini wanyu ndaikia kuhurana thiini wanyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na moko maria mahuthikaga maguthie guita thakame ni tondu moraganaga na moko ma mundu ungi Ngai araumakania na mukume thiini wa ritwa ria Jesu moko manyu maroma
moko manyu marabaga kugacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu muthamaki wa thamaki agitire mutumia wakwa, agitire mwana wakwa, agitire muthuri uyu, agitire mutumia uyu, mwanake uyu muiritu na mwana munyinyi. Ngai uyu atugitire na atuhotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Turihingicanaga uguo wi thoko ino na ni ndi thoko ino ngihunjia ngiuga Jesu ni muthamaki na Jesu ni Mũrũ wa Ngai, ukiendaga na utekwenda, tondu mwene ugitiri tiwe, mwene ugitiri ni uri hinya, mwene uhotani ni uri hinya. Bwana asifiwe sana. Jeremia akimera ndikumuthaitha ringi ati ha uhoro wakwa nie mwene ndi moko-ini manyu, ikai uria mukwenda na mwikira mucirĩire gwika. Bwana asifiwe sana. Jikai uria muriona ari wega, jikai uria muriona kwagĩrĩire, no rĩrĩ menyai undu uyu nama ati mungĩnjũraga nĩ gũtũma mũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũru ekĩte, ĩmũcokerere inyuĩ ene mũrocokererwo nĩ ũru wothe ũrĩa mũrathugunda hamwe na ciana cianyu. Ciana cianyu nĩ ikwaga riri wa Ngai, atumia anyu nĩ mekwaga thayũ na mage riri wa Ngai, onawe nĩ ũkwaga thayũ na wage riri wa Ngai. Arata aku arĩa ũhũthagĩra mahũthĩre rũhiũ rwa njora nĩ mekwaga thayũ na mage riri wa Ngai, no othe momirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na momirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ihoti. Na tũhoyaga Ngai ũiguaga, tũhoyaga Ngai ũcokagia mahoya, tũhoyaga Ngai ũgitagĩra, tũhoyaga Ngai ũmenyagĩrĩra, tũhoyaga Ngai ũtiragĩrĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ ũrogitĩrwo nĩ Ngai, ũromenyererwo nĩ Ngai, ũrorĩithio nĩ Ngai, ũrotwarana na Ngai, ona ũcirĩirwo ũru Ngai ũyũ agũtongorie, Ngai ũyũ agũthiĩ mbere, Ngai akume thutha, Ngai akũrangĩre mwena na mwena. Ũhotani wake ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ wĩra-inĩ ũcio waku ũraruta arĩa magũciragĩra ũru, Ngai aromia ũthiũ wao, Ngai arokũhũranĩra na akũhotanĩre, Ngai arokũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itũũra-inĩ andũ arĩa magũkagĩrĩra arĩa me roho wa ũiru, Ngai ahotomie mĩthiĩre yao, Ngai ahotomie mĩkĩre yao ya maũndũ, Ngai arohotomia mũndũ wothe wĩ roho wa ũiru igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa ũiru wambararaga nĩ tondũ nĩ wagacĩra, nĩ tondũ nĩ warũgama, nĩ tondũ nĩ watherema, roho ũcio nĩ twaũhotomia, twaũcokia kusimu. Na magũrũ ma andũ arĩa maiguaga ũiru matikana gũkinyĩre orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromia ũthiũ wao, Ngai aromomeria mũtũrĩre wao, Ngai aromagithia thayũ me kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona matũũra-inĩ ũguo Jeremia aroiga, ona itũũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Mũnjeme, Ngai arohũrana na arĩa mahũranaga na ithuĩ, Ngai arorũa na arĩa marũaga na ithuĩ, Ngai arorũa na arĩa marĩ ũiru na wĩra wa Ngai, na arĩa marĩ ũiru na mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai aroharagania meciria manyu, Ngai aroharagania mĩkĩre yanyu ya maũndũ. Onawe itũũra rĩu ũrĩ, andũ acio makũrigicĩirie ti othe makwendete, andũ arĩa marĩ ũiru nawe Ngai aromaharagania, Ngai aromomeria ũthiũ wake, maromerwo nĩ ũthiũ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aroharagania miumagarĩre yao na mĩhũndũkĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩaku, ndũkae gwĩtigĩra Jeremia wa mahinda maya, ndũkae gwĩtigĩra mũndũ wa Ngai wa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matũ maitũ nĩ maiguĩte mũgambo ũrĩa guo, maitho maitũ nĩ meyoneire maũndũ marĩa mo, na tũtirĩ na ihinda rĩa kwĩtigĩra, tũtirĩ na ihinda rĩa kwaga kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Mũnyũrũriei mũno, ona mwenda kũmũhũra na mahiga mũtharaba-inĩ rĩngĩ mũhũrei na mahiga, no nĩ ahotanire na ikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai. Tũtiĩgarũra uge ũrĩa woigirwo, tũtiĩgarũra maũndũ marĩa mekĩkire na marĩa mekirwo. Ũguo thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩkĩngũra na ĩkĩkũra ciana ciakwa na mũtumia wakwa, na ĩgĩkũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩnyumaga thutha. Ũguo mũrĩ akuĩre nĩ thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia ndamathia, mũrĩ akuĩre nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti, mũrĩ akuĩre nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya, thakame ĩrĩa ĩgitagĩra, thakame ĩrĩa ĩrũagĩrĩra ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arogitĩra wĩra wa moko manyu, Ngai arogitĩra biacara cianyu, Ngai arogitĩra mĩkĩre yanyu ya maũndũ, miumagarĩre na mĩhũndũkĩre-inĩ Ngai tũrũagĩrĩra na ũgatũgitĩra. Na nĩ wega kũrũgama na kuga agĩriai mĩthiĩre yanyu, thũ citũ agĩriai mĩthiĩre yanyu,
nigetha mwirathimirwo ni Ngai. No rio kuigwa mugambo wa uigue na unyite, waga kuigwa ni thina waku, waga gwathika ni thina waku, ni gukua gukua tene, ni guthira guthira tene, ni kwihura kwihura tene, ni kwinyararithio kwinyararithia tene. No Ngai ni akohete ihinda ria wagirie muthiire waku, ria wagirie mikire yaku ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Andu aria aigua Ngai na aria mendete Ngai, aria marugamite ithenya-ini ria Jeremia mahinda maria turi, Ngai ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe. Tugitire ni tondu ni uri hinya na uhoti, tugitire riri twi mahoya-ini muriithi mwega, nigetha Ngai uturekere mawihia na mawaganu maitu, no turirikane maundu-ini mothe. Arahura Abigaili no muhe ugi no menyo, no muhe ciugo cia guguthaitha nigetha uthaithike, umuhe ciugo ng'ima ciugo ikuiguika. Abigaili utari na mwitio, Abigaili wa kwinyihia, Abigaili wa kwambararia nigetha ruriri rurathimwo, nigetha itura rirathimike, Abigaili wa kugiria thakame itike, Abigaili wa kugiria mawira mathate, Abigaili wina umenyo na ugi wa Ngai. Niwe ndaguthaitha utwara hurire ihinda riri nigetha thaithanie iguike giti-ini gio thingu na gio theru. Ndambararia moko makwa na iguru ngeria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi aya tukugomithanitio niwe muthenya wa umuthi. Ndi moko-ini maku Ngai, huthira ta uria ukwenda. Ndi guoko-ini gwaku Ngai, mwene thayu na mwene hinya. We wigocithagia wigocithie, we wiyonithanagia wiyonithanie, ritwa riaku rirotugira. Ndahitha mutumia wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo, ndamuhitha thakame-ini ya gaturume, ndahitha ciana ciakwa thakame-ini ya gaturume, ndahitha thuri aya na atumia na anake na airitu thakame-ini ya gaturume. Ndetikia wi Ngai uri hinya, ndahitha kigongona giki gia Theophilus TV thakame-ini ya gaturume, ndahitha kigongona gia Theophilus Church thakame-ini ya gaturume. Ona kuria turorete njatha-ini Mwathani twi moko-ini maku, twahitha utungata wa muthenya wa umuthi wothe thakame-ini ya gaturume. Tui wi Ngai wigocithagia, tui wi Ngai uri uhoti, tui wi Ngai uri hinya. Micii itu twamitiria security njega iria yumaga guoko-ini kuorio kwa hotani, guoko-ini kuorio kwa Jehova. Tweitirie security njega, tukiumagara na tukihunduka, tugithie mawira-ini, tugithie biacara-ini, angi tugithie mathukuru, angi tugithie gucaria mawira. Onekanira aria matari na mawira Mwathani, maririkane ni tondu ni uri hinya na uhoti. Twi moko-ini maku Ngai wa iguru, twiwe niwe thayu witu na niwe gikeno gitu. Ngiaria kirathimo iguru ria thuri aya, ngiaria kirathimo iguru ria atumia aya, ngiaria kirathimo iguru ria anake na airitu, ona ciana cia ngenge. Ngitikia ya Mwathani ni mekurugama ta Jeremia, ni ukumahotanira ta Jeremia, ni ukumahotanira kuri moko maria maitaga thakame. Tutiguitwo thakame na moko ma mundu ungi, tutumaneirwo ni anene, tutumaneirwo ni atongoria, tutumaneirwo ni andu a mithemba yothe, tutumaneirwo ni athinjiri Ngai, tutumaneirwo ni ahunjia. Ni utuhithite na tutingikinyirika thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ndaria kirathimo na ndamwitiria ugitiri wa Ngai, ndamutigithukania na mitino yothe ya Saitani, ndamutigithukania na mitino yothe ya Damathia, ndamutigithukania na uru wothe mawira-ini manyu. Ngai amugarurire muturire, Ngai amugarurire muikarire, Ngai amugarurire mionere yanyu ya maundu, na wira wa moko manyu ugacire. Moko manyu matikahunithie, moko manyu matikahurunje, moko manyu matuike ma gucokaniriria thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai.
ivumbi yakunengera ngoro iyuirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo.